Tabarĩra ĩno ya waki wa ceni ya iganda mwena wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkirie kũrĩkĩrĩra na kũhingũra mĩrango kũrĩ arĩmi arĩa marĩrehaga magetha mao gũkũ. Kũringana na ngavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ, ceceni ĩno ĩkinyĩirie gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana kũrĩa kũrĩ na iganda 6, igĩrĩ arĩ cold rooms. Waigũrũ augĩte rĩu arĩmi nĩ megũkorwo na kũndũ gwa gũtwara magetha mao na kũgiria hathara ĩrĩa makoretwo makĩona kumana na gũthũkanga kwa magetha maya. Pia these seedlings in align na hii vision ambayo mumesikia tunaongea ya industrial park. Sitaki kurudia, mnajua na mumesikia. Pia industrial park mnaiona, si ndio? Si nyinyi wote wa upande huu wa mumeona tunafanya kazi ya industrial park? Tunasema mwenye macho afanye nini? Aone. Mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na atumia ceni-inĩ ĩno thutha wa egithia gũikia mahoya ma kwambĩrĩria iganda gũkũ. Tunaelekea kuimaliza, hivi karibuni tutaifungua na itakuwa ikiandika vijana wa Kirinyaga zaidi ya 10,000. Zaidi ya 10,000. Hiyo inaitwa direct employment. Alafu kile tunaita indirect employment. Indirect, unajua mimi kusoma nimesomea economics. Mimi ni kama speaker. Tumesomea hesabu na finance. Indirect ni wale ambao hawafanyi kazi hapo, lakini biashara zenu za kule nyuma ndio zinafanya hiyo industry iende mbele, si ndio? Wale ambao wako na avocado zao kule, kwa sababu hizo avocado ndio zitakuwa zinatengenezwa mafuta. Wale ambao wanakuza nyanya, kwa sababu hizo nyanya ndio zitakuwa zinatengenezwa tomato paste. Maabitha kuma kaunti-inĩ ingĩ makoretwo magĩcera gũkũ gũthoma ũrĩa megũkorwo makĩambĩrĩria ceni ta ĩno kaunti-inĩ ciao ĩrĩa ĩigĩte kaunti ya Kirinyaga mabu-inĩ ya ũthii wa na mbere. Rĩu mũtĩ twĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ mekwendaga kuona ũrĩa wĩra ũrathiĩ na mbere, nĩ twamatwara round na nĩ mona nĩ matĩ Kirinyaga kaunti nĩ tũtongoretie na ikĩro nyingĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ ũcio nĩ wendi wa ngavana nĩ mũmbi wa igũrũ thĩinĩ wa tamu ĩno yake ya kerĩ. Nĩ twamera challenges iria twĩ nacio gũkũ mũno nĩ barabara. Nĩ tũronire kwĩna advertisement ĩrekirwo ya barabara no tender yarĩ ya kilomita 1 na tũrenda kĩndũ ta kilomita ta 7 inyithĩrĩtie mũno kilomita 5 na koguo tũkũria national government kũhetũkĩra mũnene witũ ngavana nĩ mũmbi wa igũrũ mangĩtĩkĩra mabeane wĩra ũcio wothe nĩgetha twĩkinya ba kũlaunch KIPES gũkorwo kũndũ kũraingĩrĩka wega tondũ tarĩu kũraura mbura kwĩna mathĩna maingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.